Thirikari nene nĩ ĩrekereirio birioni 32 gwĩ thirikari cia kaunti, na ũyũ nĩ uge wa mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto. Na mũthenya wa ũmũthĩ e mwena wa Mombatha kũrĩa akorirwo akĩrugũria wabici njerũ ya commissioner wa kaunti ĩno ya Lamu. Mũthenya wa ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩanjirie icera rĩake rĩa thikũ 5 mwena wa gĩcũa-inĩ na kũrĩa ahingũrire obici njerũ ya commissioner kaunti-inĩ ya Lamu, ũndũ ũrĩa ũkeneirwo nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki, na ũrĩa augire nĩ ũndũ ũgũteithia gũkinyĩria Kenya motungata ma mũingĩ. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kufungua ofisi hii. Ofisi hii italeta huduma karibu na wananchi. Departments ama idara zile zingine za serikali zitakuwa zikijumuika na county commission, ikiwemo elimu, birth and death certificates. Wananchi watapata huduma hapa karibu. Nake gavana wa Mombatha Abdul Swamad Sharif augite thirikari cia kaunti ibatiĩ gwĩkĩrwo hinya nĩguo ihote kwĩrũgamĩrĩra cio nyene. You're one individual, you're running a government which has 47 counties. I can assure you, kila unapokwenda kila moja anakuambia kwetu hivi, kwetu hivi, kwetu hivi. Maybe it is time we need to change the narrative on how we should empower counties to be able to stand on their own, so that kesho wewe ukija tukwambie sisi tumefanya tayari wenyewe hivi na hivi na hivi, na wewe tunakuomba sasa ikiwa utaongeza itakuwa ni ya ziada. Na cio ciĩgiĩ mĩrũrũngano, President nĩamĩũkĩrĩire na kuga nĩ ĩrathũkirie rĩtwa rĩega rĩa bũrũri ũyũ witũ. Tukakubaliana katika zile barabara ambazo tunataka kufanya upgrading kama hii ya kutoka hapa kwenda Garissa tuweke lami na zile zingine, lakini nimeona majuzi andũ akũrũ na kũheana ceki kwĩ ategi a thamaki. Plan is that in the next 3 years we should be able to move the fish or blue economy from 20 billion shilling industry to 120 billion. We must continuously invest in both the human capital, training of our fishermen, and also making sure that we have equipment for making sure that we can do fishing in a way that is sustainable, and also providing infrastructure to support the fishing industry. Leo leo, nataka nitangaze tena nikiwa hapa Lamu. Pesa ya county ya mwezi huu nalipa leo. Shilingi bilioni 32. Mimi niliahidi ya kwamba we support devolution because what devolution can do. Ribotera ya kuwa